wiro uria muingi turaruta tukuruta na igoti ni tukungania igoti na ni njui ni mwidi na bill kana watho wikura riu bunge na ni uthometwo rita ria mbere nigetha uhotithie thirikari uhotithie ni ta thirikari kana ithue ta thirikari kungania mbeca cia miako cia waki wa nyumba kurigana na gatiba irauga ni jukumu ni iguru ria thirikari kumenya uria mu Kenya ekugia na nyumba na gutiritwo ati duhetwo it's not a luxury wiritwo ni lazima na kwoguo ri wira uyu wa gukorwo ati andu amwe na andu aria maranegena muno horo wa igoti riri ona ti andu aria mena musara aingi aria maranegena ni aria matari nginya na musara at the moment turetia mundu uria wina musara no biru ya ndia atwaria igoti ni wega kumenya ni nguhoya support tondu ndingihota kuruta wira itari na igoti na tutire na space ya guthie tugikomba karingi thiri riu ni trillion 10 riu no nginya twirutire na twitikire ta bururi ati ni ithue tugwaka bururi o witu na tukwaka na igoti na no turakeigua ni wega tutirithia andu kahora no nao metikire tondu ni tukubatara kumarutira wira metikire twoe igoti na inegene ritirarehwo na muno ni ara marariha inegene rirarehwo ni mungethaniro na andu aria makoretwo matekwenda thirikari aria matari a thirikari ino in terms of support na guikia kura aria twahuranaga nao acio ni amwara mera-ini ya mbere guthukiriria kana gucambia wira wa thirikari na hena bata andu mathikiririe uria turauga atiriri tariu giikaro giki wira uyu project ino ina andu o muthenya igana na undu umwe twaugite ni gu create employment whether youth mawira anake ara mehane a youth na kwina anake na iretu na andu acio ni marainukia mbeca o muthenya the next 1 year and a half megukorwo magitwara mbeca icio matura baitu na micii yao na kwoguo ri andu mone ati project icio dinacio that 3 sites twina over 100,000 people twandikite thiini wa site icio na tuguthie tukimultiply tondu the projects on the way ni nyingi kwoguo bill iria e parliament ni ndiroria heo support nigetha ya kinya second reading na public participation andu ma understand fata wa watho ucio tondu watho ucio niguo ukunyitirira waki wa nyumba tugerete igoti riria tukungania waki wa manyumba maya ni ukugia na raithi tondu wa uria turahotire kuhitukia watho wa kuoya igoti ria gwaka nyumba na njire a Kenya kuringana na gatiba article 43 bururi wathite president aheane cikaro njega mararo mega micii miega na giki ni kiambiriria kimwe gia kuheana decent handu hega ha gukoma ni kuga nduraurirwo nduraigua heho ndungikorwo na security etwike ni meja icio tondu ati gutire ruthingo ndukurirwo na kwina cioro na mai makiria mai na cioro na uhoro ucio wi thiini wa Bill of Rights article 43 kwoguo ona hara turambiriria tuhetwo wira uyu hinya ni gatiba njoke njuge umuthi uyu turaria kwina site active kana cietagwo ndo site gikuyu tumita site na ndauga site andu ni maramenya haria hothe riu twambiriirie wira wa waki wa nyumba twina site active by today 33 manyumba marakwo gwi kumwe turaka nyumba 13 gwi kungi turaka 1,000 ta gukuruirwo twina 1,050 Mombasa ni tuheanite tayari nyumba na riu icio ni heane na kuu nakuo ni 1,050 na Ikuru nyumba ni guthirathie na mbere kuria Mukuru nyumba ni irathie na mbere yani constituency o yothe ni iguru ria mujumbe o wothe na ngiuga guku ndiraugira riu ndi guku Murang'a tondu haha ni makenji mujumbe wa guku no tukunyitania nake na acio angi othe a Murang'a na Kenya yothe tondu gutire constituency turenda itigwo itari na nyumba inyihite muno nyumba 200 nigetha aruti a wira andu ara matena musara munene mahote kugia
na cikaro ciao na njira huthu naguo ona haria tungikoo twakihititie ta ministry kana contractor hau mutuohere no uhoro wa mani ati kanitha haria irari itingirahotire guikara na twake project koguo tige turi kana kwaga higu korwo tukire na tha kana na ni muithwi tukorwo turi andu akanitha koguo hau ni tuguthondeka na ni hekwagira na wandu guku metikire wira haha na in fact wira gwicira niguo munini gukira andu ndina anake site ino makiria igana o muthenya koguo utare na anake anda ndamoria na matiko ni ndiroka tondu ndagathire mathaa meri mathiru mauga ni mararihwo na mauga ni mararihwo wega koguo andu akada tondu ni mukinjui ndi guku njukite kurora wira visit yakwa yuma ya inspection na tondu ni ngwenda wira urike narua na heno ni njira ya kuingira haha ndi ukaga o mweri getha contractor ndakae gucungirira nigetha wira uyu ukorwo wi kionereria kia wira uthiete kuringana na kandarathi nduku ciao mieri 12 uguo 1 year 2 months makorwo makiuma site ino njoke njuge ni tukurora thukuru ino itu ya Makidi ikirwo kaundu uguo renew ikwo renovation na tuongerere irathi na ni tukuiriga thukuru iyo